Githomo kia mbere. Guthoma kuma betero wa mbere imwe kamuhari ga ithatu nginya ga kenda. Nie nguguthomera njita karungo wa thang'wa. Ngai owe ithe wa mwathani witu Yesu Kristo arogocwo. Ngai nĩ atũciarĩte rĩngĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ nĩguo tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩ muoyo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesu Kristo ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Atũciarire nĩguo tũgĩe na igai rĩrĩa rĩtangĩbutha kana rĩthũke kana rĩhwerereke rĩrĩa mũigĩirwo kũu igũrũ. O inyuĩ mũgitĩirwo nĩ hinya wa Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. O nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhonokia ũgoka ũrĩa ũhaarĩirio gũkaguũranĩrio ihinda rĩa mũthia. Ũhoro ũcio nĩguo mũkenagĩra mũno, ona gwatuĩka rĩu nĩ mũiguithĩtio kĩeha kahinda kanini nĩ kũgerio na magerio ma mĩthemba yothe. Maũndũ maya mokĩte nĩgetha wĩtĩkio wanyu woneke nĩ wa goro mũno gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga ona yakorwo ĩtheragio na mwaki. Ningĩ ũmenyeke atĩ nĩ wa ma na atĩ nĩ ũkarehe ũgooci na riri na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Nĩ mũmwendete ona gũtuĩka mũtirĩ mwamuona, ningĩ mũkamwĩtĩkia ona gũtuĩka rĩu mũtiramuona, na mũkaiyũrwo nĩ gĩkeno gĩtangĩheanĩka ũhoro wakĩo, o kĩrĩa kĩrĩ riri, nĩ gũkorwo nĩ mũramũkĩra ũndũ ũrĩa mũtanyaga kuona nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wanyu na nĩguo ũhonokio wa ngoro cianyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 111 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Aleluya. Gocai Jehova, nĩngũkumia Jehova na ngoro yakwa yothe, ndĩ thiritũ-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru, ona kĩũngano-inĩ. Ciĩko cia Jehova nĩ cia magegania, nĩ ciũranagio nĩ arĩa othe makenagio nĩcio. Icokia, Aleluya. Arĩa mamwĩtigagĩra nĩ amaheaga irio, egũtũũra aririkanaga kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene. Nĩonetie andũ ake mawĩra make ma hinya nĩ ũndũ wa kũmahe mabũrũri ma ndũrĩrĩ iria ingĩ. Icokia, Aleluya. Nĩakinyĩirie andũ ake ũkũũri, amũrire kĩrĩkanĩro gĩake kĩrĩ gĩa gũtũũra nginya tene. Rĩĩtwa rĩake nĩ itheru na nĩ rĩa gwĩtigĩrwo, kũgocwo nĩ gwake tene na tene. Icokia, Aleluya. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ona gũtuĩka Yesu Kristo arĩ gĩtonga, nĩ atuĩkire mũthĩni nĩ ũndũ wanyu, nĩgetha inyuĩ mũtuĩke itonga na ũndũ wa ũrĩa athĩnĩkĩte. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 10:17 nginya 27. Rĩrĩa Yesu ambĩrĩirie gũthiĩ, mũndũ ũmwe agĩteng'era harĩ we, akĩmũturĩria ndu, akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani mwega, nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngagaya muoyo wa tene na tene? Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ mwega tiga o Ngai wiki. We nĩ ũĩ maathani: ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo, ndũkanaheenanie, na tĩĩa thoguo na nyũkwa. Nake mũndũ ũcio akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mũrutani, maathani macio mothe ndũire ndĩmarũmagĩrĩra kuma ndĩ o mũnyinyi.
nake Yesu akĩmũrora akĩmwenda akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtigĩtie. Thiĩ wendie indo ciaku ciothe, ũhe athĩni mbeca icio, na nĩ ũkũgĩa na mũthithũ mũnene igũrũ. Weka ũguo, ũcoke ũke ũnũmĩrĩre. Rĩrĩa mũndũ ũcio aiguire ũguo, agĩtuka gĩthiithi, agĩthiĩ ena kĩeha, amu arĩ mũtongu mũno. Nake Yesu akĩhũgũra na kũrĩ arutwo ake, akiuga atĩrĩ, nĩ hinya mũno andũ arĩa atongu gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nao arutwo makĩgega nĩ ũndũ wa ciugo icio ciake. No Yesu agĩthiĩ na mbere kwaria akiuga atĩrĩ, ciana ciakwa, nĩ ũndũ wĩ hinya mũno gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũhũthũ ngamĩra gũtonyera irima-inĩ rĩa cindano gũkĩra mũndũ mũtongu gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Oiga ũguo, arutwo makĩmaka mũno makĩũrania atĩrĩ, nũũ ũngĩhota kũhonokio? Nake Yesu akĩmarora akĩmacokeria atĩrĩ, ũndũ ũyũ ndũngĩhoteka nĩ andũ tiga o Ngai. Maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Gĩkeno kĩa ũthamaki wa igũrũ nĩ kĩheo twĩrĩirwo, igai rĩtangĩbutha kana rĩthũke kana rĩage riri. Na ona gũtuĩka tũtingĩhota kwĩhonokia, Yesu atwĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũtigane na maũndũ marĩa mangĩtũhĩngĩca na magirie tũmathe ũthamaki wa Ngai twĩna wetereri. Tũngĩrũmĩrĩra Yesu na tũhingie maathani ma Ngai, nĩ tũkagaya ũthamaki wake na tũheo muoyo wa tene na tene. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.